Vatican ri iratuika ni kabũrũri ge thiini wa kabũrũri kangi ni bũrũri we thiini wa bũrũri koguo Vatican ri thiini wa Italy na thiini wa Vatican ri niguo kwina mundu muthamaki ungiaria uhundu wothe wa thi ngima tha ici ri we ungihitia haho tuke ni urethwo ni igoti ria mataifa ri ni sheria ya ihana atira gwetha mundu gwitwo Uhuru na Ruto ri magitwo higi ri methagwo ni sheria iriku ya Kenya ni katiba ya Kenya methaga acha ya Kenya kiria kia methaga ri ni sheria itagwo Rome Statute na nikirona umuthi ni ngukite haha na mabuku me haha nguonie witheramu uria wahingũrirwo ni Gathoreki okay witheramu ndwe tha icio mareciria ati mundu areona muitheramu ageciria ati Mugathoreki no witheramu ni Ugathoreki koguo Marekani hinya uria ahuthagira ri ti hinya wake ahuthagira hinya woyu nake uyu ndahuthagira hinya wake ahuthagira hinya woyu niguo ni Biblia ti Biblia kanitha ya Ruraya ni Gathoreki Rome Ruraya tondu ile zile inchi 7 ni Gathoreki kanitha wa Marekani ni Uprotestanti uthikiririe vizuri tondu ngoma arahuthira njira ici tu igiri tu akuhuthira Gathoreki na Uprotestanti gutwara andu othe jikoni riu nyamu ino nikiretwo Jesu Badia uguo ri eka undu ndanyita haha atiriri otoria Ngai aneanire muru wake ri Jesu ri onake shaitani no nginya ena Jesu wake Badia Jesu wake ta Jesu ni turathomire ni twagitho mine twagithomo nginao tha ici kioro-ini ndikuina maruinaga rwimbo ru namba 38 Baba mutheru arotura nituinire ithuothe Kristo wa guku thi niwe ithe witu na wandu othe mutongoria njamba wa kirira gitu muriithi wa ma Baba mutheru ugai na hinya na gitio ma Baba mutheru witu arotura aturaga Roma maundu ma Ngai matirabatara ati uturehere PhD kana uturehere theology niguo tariu kira gugubundithia haha gutiri mundu wa theology utagwitikania nani no ndaroi andu matirahenio kirabu andu marahenio haria mareciria niho mathi guthathaia hau niho riu ngoma ikarite niho arama tariu nguria atiri tatiga guthomere kaundu kea kauga atiriri haya ina ni kana ugituthomere nigetha mundu akiuga ni ndakiongerera au 33 ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa we wiroragira Simon K ni ngenaga muno ni undu waku ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa platform ino karibu sana na ngwiraga ukigwa we haria hagirire ungienda gutukinyira platform ini cingi Facebook TikTok na Instagram no usearch Simon K wathie ku no gagitu follow ona kundi tukorwo na maundu mega muno ungikorwo kirumirira itanathie muno titikiria ndehethire wa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina migunda ndinayo kuma gwa Tayari ngoretwo ngikwenderia mbere nene ndirakurire ndina mugunda tura launch mwena wa Emali Loitoktok barabara yo ya guthie Loitoktok na migunda ino turakwenderia na eka na ikemwe ngakwira ni ciringi 500 bei nini muno kana bei ya thi muno ni kundu kwega kundu ngirima kana kundu ngikara 500,000 Kenya shilling na mundu uri kwenda kuriha na installment ciguka 550 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 na mugunda ikemwe reke ngwire ti muthako ndirakurire mugunda ikemwe umaga broti nyanya cia 50 by 100 ungikiruta kuota ni thiti kuota 4 kana nuthu igiri kundu kwega muno ona ungikigura tha ici ukigiuge ni ngagitinangia nyendie iyo na gikorwo ngakiendia broti 300 ni ndirakiona hau hakiri ona kiria hakiri ona biashara kana ukiuge ukiake ku ikarage ku kana urime maundu macio mothe broti icio ingĩ ndĩ nacio
nĩ broti iria ndirakwenderia kuria matu ona kuo ndina mugunda ungigura into acres mugunda wi hakuhi na rũĩ mugunda ndirakwenderia 1.5 ucio hutĩtie rũĩ uguo wagura mugunda ucio ndakwĩra kundu kuu kurimagwo ma hihi kundu kuu ni kurimagwo muno andu aingi aria marimaga naku na mugunda ikemwe reke ngwire tiga guthaka naguo ugurite hakuhi na rũĩ mbeca iria mugunda ucio ungikuhe ndirakwĩra kithagia mathabu mahuthu ona ungirimaga irio iria cikuraga mieri 3 itũngũrũ nyanya indo ta icio guo uthutha mieri 3 garlic vitu kama hizo ukienda kurima meloni mashungwa matunda maĩ me hau no guthi gutahana guitiriria maundu macio mothe mbembe ungienda kurima utalima migunda yo ikemwe ni 1.5 na nuthu ni 750 deposit ugagikira nuthu icio ingi urihe na mieri 6 ndina broti ingi cie hau iria ngwendagiria 250 o hau kithioko iria cihutĩtie rami ndigitie broti 3 250 broti hutĩtie rami handu ngiaka ona tunyumba hihi twa gukomborithia broti icio ingi ndina cio ni isinya o ndagika ta 6 kuma isinya town kundu kwega muno ona ndirari kuira by the way na ndiramwirire riu ngienda kumenya andu aria makwendagiria migunda kuria makwendagiria kuhana thie riu kuraura wone kana ni ukuhota kuingira ira ndirari isinya na turaingirire oro wega ndagika 6 kuma isinya ngakwenderia kia 50 by 100 shilingi 450 cash na installment 500 wigire deposit ya 1,000 balance mieri 6 kundu ku no wake Joska haha ndofoini 600 niguo ndirakwenderia cia Joska kundu gia kona kuo wenda kuriha na installment 650 wigire deposit ya 1,000 balance mieri 6 ungikigwa nduguthi na kuguothe ndugiuke haha Juja in a gated community na riu rugiri ru ni rwirigirwo wega ti ure ru ndaku tibisi ici ndirawikira riu ni kwega muno tondu andu ni makigurire andu maraka nyumba njega muno ku ni handu hega muno by the way hau naho ndirakwenderia 2.5 in a gated community handu riu gukana wake no horere wega nyumba iria cirakwo ku ti muthako murata wakwa ni estate njega muno na wenda kuriha na thire ni 2.8 wigire deposit ya million balance mieri 6 wi karibu sana undu ucio ngi ni ate korwo wi hau we no wende kwijiunga nasi uthomera maundu megie videography photography, film, content creation, digital journalism, marketing, graphic design, animation, 2D and 3D, IT, ICT, anything to do with technology, anything to do with social media, anything to do with maundu macio mothe AI ukoto join guku tukuonie maundu macio maundu tuga ici ni kothi iria irari hatha ici kothi iria irari ciana citu iria ciekuo tiga gutwara mwana ageke welding agage kiaga ki ndumurehe kikothi ici ariage ahorerete hau ro wega ti ati ni atindage na gukwanga akiurura akihia ni riua ici no ka laptop ukumugurira na kamera agaikaraga hau agathondeka to video twake agatwendia online akona mbeca ciake agathondeka to ficha twake kitu kama hiyo maundu mega tumuoni digital marketing ule angihota ku make mbeca kugerera online hizo vitu zote tunafundisha huku na mungiticerera we have professionals here no ndore gwikane muhuthu muno kuhura namba itu ya thimu ni 0724333313 0724333313 karibuni sana muthenya wa muthi twina mwalimu Dasha tuthikiririe maundu maria na muthenya wa muthi na ninyendaga kuga video ici muthikagiriria guka na host ya ndeha guku maundu maria maragia ti murugamo wakwa ni ona hanini ni murugamo wao so mko karibu sana yes ni ndakunyita ugeni muthenya wa muthi na katika studio zetu kama muonavyo tuko na mwalimu Francis Ndacha amenitembelea siku ya leo na nashukuru Mungu sana kwa juu yake tondu ni juu ni atwikite uteithio kuri itu kuri aria marenda kumuthikiriria na magakimurumirira because ni ndaigwa kwina urutani mwega muno na undu uri ngiuga ni atiriri ndikane mugikuyu wogire anga kimenyu mwe uterwa anga kimenyu mwe ndaturaga ni wega gukoragwo wirinde kulan be ready to learn na agikorwo ni undu ria njugaga ni atirire mwalimu ono tanamba kugeithania unginjira undu wothe haha ri kindu kiria kingihota kunithibitishira kana undu ucio no wa mari ni Biblia agikorwo urutani uria uradutani uratwarana na Biblia I'm ready to change no agikorwo nduratwarana na Biblia icio no tugire ni ciugo cia tuhu kana matuhuhiko uguo nawe undu ringi kuria ni atirire murata wakwa hindi ria wathikiriria kiugo haha ri igeragia kurora kana kiratwarana na Biblia tigaga kurehe assumptions kana arguments cia wana ati tondu no waiguire ni kwiragwo you see then undu ria
nguga hendiria tukoretwo tukiaria na mwalimu Ndasha haha gwicire tukoretwo tukiaririria uhoro wigie kanitha uria wa ma niguo maundu maria tukoretwo tukibase namo turabase kanitha uria wa ma kuringana na maandiko hatiri handu turaririria uhoro wa dini ndio kana mwanyita uguo turageria go correct maundu tugathoma maandiko tuga correct maundu so when you are arguing please be ready to change ndingigukora tha icio kigucia fangi ngwire Ndasha niwe kugucia fangi ni uru wambie kunjira we niwe fangi uria indeithagia we ndimigucagia ngaruga mbere ya andu ngagia na confidence argument yaku ndingituma ati uguo reka gukorwo ni kwagiriire no anyita muthuri unjiraga tha ici ungiuma haha uthie Thika Road uthie uguthiaga Thika o hau urugamite ugarure ngari wambiririe kwambatana Nairobi ona ndonakira mwena uria ungi tondu riu ni weka uguo ri tikuga ati undu ucio ni weka uria wagiriire acha ni wauna watho no ngiaga kunyitwo ni wauna watho no riu ndungirugama wambie kwenji justify ukwendaga njiki ati na mwena uria ungi uma jamu riu uguo niguo andu mekaga uguo ni tukwenda tore hau karibu sana mwalimu thengi muno thiini wa mitambo ino Ngai atuheire thengi muno karibu sana nindacokea ngatho na kuri kindu kimwe ndirathoma hari we Saimo niguo ona kando na kutuika ati nini ndirakiaria ngaituika ta ndirabundithania ri no ndirathoma undu fulani hari we tondu ningithiururukangite we niguo ti ati ndanjia kuhunjia ira I know ni thiururukangite niguo na ningitunganite na maundu maingi na ngatungana na andu aingi niguo no he kindu ki unique hari we okay tondu gutiri kindu ki uchungu ta dini na thaingi ni njeragia maundu haha ngona nawe no ngoro ngina imani yaku bado no ndamehutia niguo na ngeterera kuona reaction yaku igukorwo ihana atia ngakora wi mweupe na wi tayari guthoma very true na niguririkana kabuku karia ndari nako haha ndagutigire no kigoreke thigaga thome tondu ni urenda gwibundithia very true ni kirigwa ni Ngai akurathime amen na andu aria othe marafuatirira ni tuthie ukona haro maundu ma imani ti ma haro maundu ma imani ni ma hoja very true ingituika ndagucinda na hoja ri itikira ni nduri thiini wa ma niguo ungana na ni tuhunjie kiu niguo ta ni ndekire uguo nguhega kisa kanini ni ndaturaga fundithagia uhoro wa utatu na utatu ni theolojia nditu kuingira thiini wa hakiri mundu reciria okay riu ni ria ndafundithagia uhoro wa Jesu ni Ngai ri ndui ni ndiragifundithia Jesu ni Ngai na gwikwe maandiko marauga Jesu ni Ngai na gacoka ngakora ati niguo thomithie Jesu ni Ngai ri na bado no kuragituika Jesu na baba wao ri na kwina roho ri niguo kaundu kau ni gakoragwo kari karitu muno hari nie okay gutuika ati ni karaingira hakiri-ini yakwa wega no tondu niko ndathomithitio ni uria wathomithitie ri ni ndagerege gwethera theology ciako ngagathomithia riu muthenya umwe ni ndatunganire na mutumia gwetagwo Neema thiini wa mutandao na reke ngwire mutumia ucio ni ajindire na hoja okay ni ajindire na hoja tondu ndathia kuruta riandiko riu akanjira riu riandiko riu waruta ri wari huthira uru okay tondu riagirire kuhuthika u nwe ni nguona nima ni ukuona nima riu ndaikarire kindu ta mieri 3-6 ngifambanaga nake ngathi ngeka research ngoka riu mwisho ndatigiriire ni ndamenya ati fundithio ino fundithagia ni ya maheni niguo na thiini wa thehebu ira ndari ri ifundithio riu ni musingi wao ni imani yao okay koguo ndarega na ndauga ifundithio ni ya maheni kai no nguingatwo no nguingatwo ngina kanitha niguo riu ni ndagire na kaundu karitu muno ga kwenda ga kugarura na riu ndakinyire kuona ni mabiu utatu ni maheni ri eke ngwire ni ndagire na gutigana na andu aingi na dini na ndari nayo andu aria othe twahunjagia nao na ngiwona korwo ngukorwo ndio nyika na tondu ndu ni ndarikia kumenya ni wama niguo reke njikare ndi ika
niguo no anyita no ndagithii na mbere na kuhunjia ndagicokire gukora na andu angi mena imani iyo na ngina thaa ici nie ndigetikitio tatu na utatu nie no handu hothe ingiurio no njugo na ingirwo hambe muti iguru njugo tatu ni wa maheni no njugo itakomaka tondu ni mani wa maheni riu andu aingi aria marathikiriria tondu ningi thaa ingi ningibuatagirira Facebook yaku ngarora comment cia andu ngona andu angi ni mararakara ona mundu akiandika ugakora andika ena hasira niguo maundu ma Ngai matindaga hasira maundu ma Ngai mendaga ukona atiri mundu ucio ri ni hoja iri kwahuthira niguo niguhota gucicokia akodi kuhota gucicokia reke njitikire niguo bas niguo akorwo wi mwena wa Ngai ni mundu uracokirie hoja haha atiriri ndirarorire kaundu kau ndirathikire garauga atiriri ngũthomere niguo wone arguments iria andu amwe makoragwo nacio tumenye kana ni oro wa Paulo andu ni na odi ni ndawa ile kuma kundirio ya Paulo ndu akauga atiriri last time he topic twali nayo ndu yacokete kuga atiriri Paul and Pope are the same riu kindu kiria tugwikai ona utagukira hau ri ithu tukumuproof wrong na hoja akorwo we ni aitikitie ri atucokerie na hoja ona ndikwenda tumuprove tondu anjeri acoketie haha ri oritio atiriri how explain akauga atiriri hata mapopu wengi before walikuwa wanaitwa pau kazi yao ni kupoteza wasipite njia ya kweli sheria na ushuhuda za yawa riu mundu ucio ungiagiu nake atia taituge riu kuringana na maundu maria andikite hau ri ni tuge ni hadithi aka ni karugano areretwo nako no ndangikwira karugano kau arutite ku tondu undu wa mbere gutire popu uri uhikanagia gutire popu uhikanagia na ritwa riu popu ri tiate na popu tu tondu ni bishop ni bishop agerie wetwa bishop na tondu ni bishop ri Paulo thiini wa Timotheo ri arauga mundu uria urenda gutuika bishop ri akorwo na mutumia uyu riu agituika atia Paulo ni popu na ni arahurana na mutindo wa popu ithu na mundu ucio ni aragiu na argument itara make sense tondu ndungijira ati we wi popu na ucoke ninge wandike ibuku ria kwihura tondu popu mathirake hikania na Paulo kila mundu wothe ni urenda gutuika bishop ri akorwo na mutumia umwe na akorwo na family koguo icio twetaga porojo thiini wa mijadala twetaga porojo ni mundu roka na argument ma hakiri ciake tumete mawana riu maundu matutaga porojo no riu kuri hindi ungithie utungane na andu athomu ndui thiini wa kiwanja kwina argument cia uthomi niguo gutira mata kana we uthomete kana uthomete maheni tondu kira dini ina andu athomu ona withiramu kwe maskola kwe andu athomu no ura argue nao no na usomi ndugithi ku argue na mundu na porojo niguo riu andu acio athomu ri umaproofaga githomo kiao ugagiproof wrong ni no tie tutindo kiugate bara hiyo ni kelele na itasaidia mtu riu ni inegene na nduri na kiria na nduri na wiro wothe na tutai turathie kwambiriria kuendelea na haria twatigireire ri kindu kiria ingenda andu mamenye ni ati gutire kindu ki hasira ta mundu uturite etikitie maheni na ni akinya handu anja kuproverwo ni maheni handu etikire ni maheni ri riu ajagia ku defend maheni mau matweke ma na gutire kindu ki hasira kingi ta ndwandini ukingirira ndini yao ndakwira ndarikirie kumenya ungiiga Ngai haha tondu reke heane example na Akorino tondu ndi Mukorino ungiiga Ngai haha na wige Mukorino haha umwire Ngai ni wa maheni no mwire Gikorino ni kia maheni
akwamba kudini akwamba gutetera ukurinu ndagitetera Ngai agutetera ukurinu na nikiro na ndo ingi magirire kumenya atiriri kabarabara ka matuini ri gatikarorwo SDA Catholic pefa ukurinu kabarabara ka matuini gakarorwo uthingu niguo aria bakinya matuini mako mari athingu no uthingu wao ri ni aria mekaga uria Ngai endaga koguo ithui ona korwo turakiaria turaria tukiraga andu macoke wega-ini wa Ngai macoke mabunditho-ini ma Ngai tondu nima toro ungikiuria atiriri mundu gwitwo Simon riandiko ta riri ria Danieli 7 ri Danieli 7 uwe ungiritwara kutari thome unjire ungika atia ungithoma riandiko ta riu weri uguikara uguo tu assume tari thome Danieli 7:25 Danieli 7:25 ikauga atiriri ningi ni akaria ndeto cia gucambia uria wi iguru muno na hinyarie aria matiaine na uria wi iguru muno na agerie kugarura ciathi ona mawatho ningi andu acio makaneanwo moko-ini make o nginya ihinda rimwe ria berithire na mahinda meri ona nuthu ya mahinda riu tanjira atiriri riandiko ta riu weri uikara uguo tu urithomage tu ugatua riandikitwo uguo buri ndungika uguo na ni biu ni mundu urerwo ni agoka mundu geka maundu macio tari ungiuria atiriri ona tutai twambiria horo wa mundu ucio hauga ihinda niguo ihinda rimwe rithire niguo mahinda meri na nuthu ihinda niguo riu ungiuria andu aria othe mathomaga mabuku moria atiriri ihinda ri niki mahinda meri niki nuthu ihinda niki we ni uwe riu eta Simon tondu watwika andu a Ngai magakorwo me moko-ini make akimatesa ihinda rimwe mahinda meri na nuthu ihinda niguo riu ucio ni undu tiari mwikiku ni understand tari riri tuge ni tari undu uguka wikike tariri kwa ihinda tuge tari mwaka umwe kana miaka iri according to how they accounting ucio thire ungiuke wikike na ungiuke wikike no anyita tuge korwo ni gutarari maratarari ringi ni ta miaka iri na nuthu kana ringi kuringana na mathabu maria magikitwo riu handu hau ni handu harabatara kindu gitagwo biblical mathematics na nikirona kuri andu athomu no tugikinya horo-ini wa Ngai magatuika ni andu ajinga mundu ndangikwira ati tondu ni nare ati we ni muthomu ni ndagitari ni muthomu na PhD ati oke thiini wa Biblia arehe PhD wake hau akinya Biblia-ini agutuika mujinga niguo na nikio thiini wa Mathayo 11 muhari wa 25 tatuthomere tatuthomere Mathayo 11 muhari wa 25 alafu Mathayo 11 muhari wa 25 irauga atiriri hindi iyo Jesu agicoka akiuga atiri awa mwathani wa iguru ona thi ndakugatha ni undu ni uhithite andu aria ogi na imenyi maundu macio ukamaguriria tukenge noguo awa nigukorwo uguo niguo wonire wagiriire riu maundu ma Ngai matirabatara ati uturehere PhD kana uturehere theology niguo tariu kira gugubundithia haha gutiri mundu wa theology utagwitikania nani no ndaroi niguo na andu aria athomi riu tuga kindu gitagwo biblical mathematics yani mathabu ma Bible ithu tutiikiri thabu haha nawe riria Vicarious Field Day niguo
Vicarious Field Day ri niguo tucoke tukihanda kuria ri riandikitwo irerwo ni ithabu ria ritwa riake koguo ti ati uguthi gwetha maritwa mothe wanje gwikira mathabu urekira ithabu ria ritwa riake koguo no nginya ukorwo ukimenya ucio nu niguo ucio nu na ria ndiko rirauga atiriri ni ritwa ria nyamu iyo riu tuguthi twethe nyamu mutitu tugitagwo ngari kana thwariga twanje kumikira ritwa acha Biblia iretha thaura yenyewe it is a prophecy ega atiriri nyamu ri ni muthamaki kana ni uthamaki nyamu ni uthamaki kana ni muthamaki na turarora tukiona ati kuma Danieli arote kiroto kiria arotire onire nyamu cigana inya nyamu ici inya ri thiini wa Danieli 7 muhari wa 17 ri akirwo ni athamaki ana aria maguthamaka thi koguo kuringana na Ngai ri na hakiri cia Ngai ri ni ati thino yothe igutawarwo ni athamaki igana ana riu no ona andu aria metagwo science kana aria metagwo a history no ngiregana na ati kuri uthamaki wa Babylon na Medo Persia na Greek na Roma koguo Biblia yaugite ona matare mauga koguo Biblia ya betie mbere kuga riu yauga ri tukirwa ati uthamaki wa kana ri ni uthamaki wa Kiroma no uthamaki ucio wa Kiroma ri ni kugawanyika no kuganyikana wagayanyikana ri ona wagayanyika ona wagawanyika ri ni kuri no ri ogutawara ti ati magutawara othe acio magawanyika no nginya kuri korwo kwina mundu ria ni mwenyekiti na tukiona ni athamaki 7 tondu atatu ni maraeherio itima koguo tauga athamaki ya 7 ri tukiuga thiini wa kindu gitagwo umoja wa mataifa ri ni kuri na mwenyekiti koguo Ngai akiaririria ri arariria mundu uria ungihota kwaria undu wa thi ti undu wa Kenya Ngai ndarariria ruta Ngai ndarariria Ruto kana ariririe Tanzania Ngai arariria mundu ungihota gutawara thi na nikio rona Ngai aragiriria mari aya aragiriria Marekani nikio rona Marekani ni rauma bururi wake agathi kuhura bururi ungi na akaunyita mateka na ndarawika uguo bure Ngai ni ugite o tene aya ni Ngai ndokauge ati Marekani kuma ithi kahura Irani ati ni kiundu kirenge ka Ngai atoi by the undu ucio niki kurathi na mbere na undu ucio gucungiriria ki ucio ni ngugutaririo kahinda gatari kanene ngugutaria kahinda gatari kanene kire kwendaga twambe tuikare haha he mathabu ma Biblia alafu njuke ngwire atiriri Marekani iratuika ni super power tondu ni super power gutire bururi ungirugama uhure Marekani na bururi ungirugama uguo uhure Marekani umenye Biblia ni ya maheni okay wanyita no Marekani ri ta thoma ibuku ria kugurira 13 guonie kindu nginya Israeli gutiragwo niyo njuru gutire Israeli ri ndingihura Marekani no Marekani ira ya technology ciothe cia Israeli igathi gucihuthira no Israeli ria Jesu amiririirie uguo akiuga Yerusalemu we uae manabii gutire hindi mangiona super power ringi ona andu maugaga ati no amenya haha Israeli ni ho Ngai augire sio Israeli iyo Israeli saa hii Mungu hata anashughuliki naye kwa sasa tondu riria Jesu alirire na akimera ufalume umeondolewa kwenu na limepewa taifa lingine leo Israeli ya thaa ici etagwo Israeli ya kiroho Israeli ya kiroho ri ni akristo aria mafuataga maathani ma Ngai acio ni Israeli ya thaa ici okay ti bururi wajira kuguririo 13 tugitorete tukimithomete ibuku riu na ni ndirenda aria mararia muno ri maniproof majire ni kiu kiraririo hau tathoma ciga kwambiriria ki kwajiriria muhari wa mbere nayo igithie kirugama muthanga-ini wa iria riria inene ningi ngiona nyamu ikiuma iria thiini ina he 10 na mitwe 7 na he-ini ciayo ikagia na managi ma unene 10 na mitwe yayo ina maritwa ma kuruma Ngai nayo nyamu iyo ndonire yahanaga ta ngari na uthio wayo ni ciatarie
ta cia nyamu itagwo nduba na kanua kayo gakahana ta kanua ka muruthi nayo ndamathia ikimihe uhoti wayo na giti kiayo gia uthamaki ona mwathani ona wathani munene rugama riu koguo twambe tukubaliane ati nyamu iyo wa mithoma hau tondu yandikitwo hau ithu ni nawe ni guthoma twathoma niguo ati nyamu iyo yumite iria-ini inene nwanyita no ndamathia ri niwe imuhete ndamathia ihete nyamu iyo hinya na wathani koguo nyamu iyo riu ni ndu nyamu iyo riu ni ndu twathoma Biblia na gwatiriri nyamu ri ni uthamaki koguo tondu ibuku riri ria kugwiririo ri rirariria uthamaki wa muico niguo ni tondu kiri ibuku ria muico koguo gutiri uthamaki ungi tweterera uke uratawarwo ni mundu uthamaki uria tweterera uke ri ni uthamaki uria Jesu agatawara niguo turauga uthamaki wa kaigana wa gatano tukaga uthamaki wa thayu na wanyita Simon haya riu nyamu ino tondu ni twatuike hetwo uthamaki ni ngoma ri na hinya na uhoti iraheo ni Saitani ri ithi to nginya tukimenye ni uthamaki uriku niguo twathoma history turakora ni uthamaki wa Roma na riu thaici tukauga atiriri thaici ni sheria iriku itawaraga ithamakaga thi thaici ri we ungihitia ho tuke ni urethwo ni igoti ria mataifa ri ni sheria ya ihana atira gwetha mundu gwitwo Uhuru na Ruto ri magitwo higiri methagwo ni sheria iriku ya Kenya ni katiba ya Kenya methaga acha ya Kenya kiria kia methaga ri ni sheria itagwo Rome Statute Rome Statute ri sheria igoti ria ritagwo Hague niguo na tondu ri ndenda gutariria karugano gaka werewe nigetha mundu rona nafuatire na kerewe andingi matigio bici utari na njira thaici ri nguhe na mfano wa Kenya ri Kenya ni kuri president niguo ni kuri katiba si ndio na ni kuri igoti nditiguo riu aikoro kwina katiba na kwina igoti na kwina president ri koguo gutire handu hena katiba hena igoti hatari president niguo riu umoja wa mataifa ri nduri katiba nduri na sheria yagu ndiuri wina igoti ndirio riu he iraga ate president koguo kwina president wa thi ngima riu ndugethe nu wothe thiini wa thi undu wothe wa thi ngima akoragwo mundu wa kwaria undu ucio gutire mundu ngitiga uretwo popu gutire popu ni ongiaria undu wothe wa thi ni kuigwa baba mtakatifu alisema anasema akiwa nani anasema akiwa mwenyekiti wa mataifa koguo Biblia ikiuga uhoro wa mundu ucio ri irauga mundu ucio agaikara kabururi kanini ka Ruraya kabururi kau kanini ka Ruraya ri ni kariko kangi ka Vatican ri iratuika ni kabururi ge thiini wa gabururi kangi ni bururi we thiini wa bururi koguo Vatican ri thiini wa Italy na thiini wa Vatican ri niguo kwina mundu muthamaki ungiaria uhundu wothe wa thi ngima nona thaici uyu aretwo Pope Leo arugame auge Marekani ndigathie Irani Marekani ndangithie na ndenda guthibitire ni tondu wake yauga nyamu iyo ya mbere irahuthira uhoti na hinya wa ndamathia na ni Saitani riu thoma muhari wa 11 okuguririo 13 iruteba kumenya yo ya mbere ni Roma na ni utawala urathamaka wi Vatican haya riu thoma muhari wa 11 ujire no ucio ngina no ucio no muhari wa 11 rauga ati gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma na thi nayo yari na hia igiri na gaturume muhiano wa gaturume tagaturume na kwaria yaragia ta ndamathia iyo nayo igathanaga na wathani wothe wa nyamu iyo ya mbere riu rugama riu wone ino ya keri iraheo kiria wathani ni ria ya mbere ihano wa mbere haha ri ni ndamathia ni Saitani Saitani arahe uhoti uyu ungi ni acomoka
Uyu ri aheo hoti ni shaitani. Araheo hoti na shaitani na hinya ciothe. Ni hoko ngi. Riu uyu ri araheo ni uyu. Nona. Koguo Marekani hinya uria ahuthagira ri ti hinya wake. Ahuthagira hinya wa uyu. Nake uyu ndahuthagira hinya wake. Ahuthagira hinya wa uyu. Niguo. Ni Biblia ti Biblia. Okay. Ni Biblia kana kwikirwo tuongerera. Ni Biblia. Haya, riu thoma muhari wa 13 hau. Na ena ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga. Riu rugama ngwire niki giatwa Marekani itwike nireka ciama. Koguo handu haha hena maundu litoro, yani maundu ma githirikari ma siasa na hena maundu ma kiroho. Tutigiathiriria uguo tutukereria tu siasa ati Marekani iria ndikapiga Irani. Marekani na mambo hizi mbili, maundu ma kithirikari na kidini. Riu Marekani ri ikoragwo irugamiriire nabii wa maheni. Tathoma Ufunuo 16 muhari wa 13 nguonie. Ufunuo 16 nguonie riu uri hakoragwo harugamiriire muhari wa 13. Ningi ngiona maroho matatu mathuku kiuma kanua ka ndamathia iria kanua ka nyamu na kania ka nyamu kanua ka murathi uria wa maheni rugama matariĩ ta ciũra. Riu haraoneka roho matatu makiuma thiini wa mbere no ndamathia, wa keri nyamu, wa gatatu munabii wa maheni. Mahuthakaga umuri uguo mari atatu. Okay. Koguo thino yothe ikora kuhitukira acio. Andu othe magathi kwa ngoma kuhitukira system iyo. Riu system ino ri bwana Simon no ririkane kwina Bible kwina mathematics ndukariganirwo. Na ndenda nguonie maundu au utakariganirwo. No thio bundithie ciana ciaku. Irero atiriri. Saitani ri arahuthira nyamu. Nyamu ri irahuthira nabii wa maheni. Riu kire hikite ni government ino ni government ya maheni ino. Okay. Ino ni government ira copy government ya Ngai uri rutaga wira. Okay. Korwo andu aria me thino ri maratha moka magiathwo ni Ngai ri uthamaki uhana o tathoma kuguririo imwe muhari wa mbere. Kuguririo imwe muhari wa mbere. Uyu niguo ugurio wa Jesu Kristo wa mundu uria aheirwo ni Ngai niguo onie ndungata ciake maundu maria matari hingo matagakinya narua. Nake akiutuma na muraika wake akiumenyithia ndungata yake Johana. Aya rugama nguonie uhoro wa mahe Ngai niguo waheo Jesu kuma he Jesu anengera u Johana asa cokera anengera muraika ni koguo system ya Ngai irutaga wira oguo. Ngai Jesu muraika riu niguo akanengera njumbe riu mathi makahunjie niguo nake muraika anengera Johana. Johana riu ni mujumbe riu ni mwanadamu. Maraika riu ni maraika ni wa Ngai. Koguo Ngai aranengera Jesu anengera Jesu ri nake Jesu ri akanengera muraika. Na riu tugiuka system iri ingi riu photocopy ri irathia atia Saitani nake arahuthira njira iriku? Saitani arahuthira nyamu. Uguo nyamu ino niwe ra represent Jesu mwena uria. Riu nyamu ino nikiretwo Jesu Badia. Uguo ri eka undu ndanyita haha atiriri otoria Ngai aneanire muru wake ri Jesu ri onake Saitani no nginya ena Jesu wake Badia. Jesu wake ta Jesu ni turathoma ni twagithomire tugithoma nginao thaici. Riu uyu ri twambe tuthathome o tuthio kahora rĩrĩa ibuku rĩrĩkũ tani tuthome rĩrĩ kwanza reke tuthome ibuku rĩa twambĩrĩria tutikambe ukahahe Jesu tuke haha thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 4 muhari wa 4. Korintho wa kerĩ muhari 4 rĩu katarĩ hĩndĩ ndanyita hau nĩ wanyita kĩrĩa kĩrenderea ni nĩo arĩa matetĩkĩtie arĩa
maritio meciria mao nĩ Ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, owe ũrĩa ũrĩ mũhianĩre wa Ngai, ndũkae kũmarĩra. Koguo rĩandĩko rĩu rĩrauga he Ngai wa gũkũ thĩ. Ngai wa gũkũ thĩ. Rĩu Ngai wa gũkũ thĩ no, tondũ twĩna Ngai wa igũrũ na twĩna Ngai wa gũkũ thĩ. Ngai wa gũkũ thĩ no etagwo Shaitani. Ndamathio nĩ Shaitani. Nĩkĩo ũrona Jesũ arauga atĩrĩrĩ, gwicha nĩ Mathayo 12 mũhari wa 32. Arauga atĩrĩrĩ, mkuu wa ulimwengu huu ametupwa. Nĩguo augaga. Koguo Shaitani rĩ niwe thaici ũratawara thĩ ĩno. Thĩ ĩno korwo nĩ atawara gwe atawarirwo nĩ Adamu. Adamu ũrĩa Ngai ombĩte. Shaitani ayũka akĩmũhenia Edeni. Ahendi Edeni rĩ, rĩu niwe we ũratawara. Nĩkĩo ndĩrakwĩra athamaki othe maumaga harĩ we. Ũyũ nake akahũthĩra Jesũ wa maheni. Ũrĩa aramũiga haha nĩ ũretwo mũnyama. Rĩu Jesũ ũyũ wa maheni rĩ, nĩguo twathomire ibuku rĩtagwo rĩa wa Thesalonike wa kerĩ 2 mũhari wa 3. Thoma tuthome wa kerĩ 2 mũhari wa 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, menyai mũkahenio nĩ mũndũ na ũndũ ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo mũthenya ũcio ndũgakinya, ũhoro ũrĩa wa Ngariũkũ ũtambĩte gũkinya. Onake mũndũ ũrĩa mũregi watho atanaguũranĩrio, o ũcio mwana wa kũũra, ũrĩa ũreganaga na ũndũ o wothe wĩtanĩtio na ũngai, ona kana kĩndũ o gĩothe gĩturagĩrio ndu gĩkahoywo, agĩtũgĩragia aciũkĩrĩre, agagĩkorwo aikaire thĩ hekarũ-inĩ ya Ngai, agĩtuaga we mwene atĩ nĩwe Ngai. Kaĩ mũtekũririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ nĩ ndamwĩraga maũndũ macio? Rĩu rũgama ngwĩre ũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo hau Simon rĩ, ũrandĩkwo mũndũ ũcio mũgarũri watho, kana Biblia yagĩthweri yugaga mũtu wa kwasi. Ũyũ mũtu wa kwasi nĩ ũyũ ũretwo mũnyama. No twĩrwo aikaraga agĩtuaga Ngai. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩona gabuku gaka getagwo gabuku ka mahoya. Ka mahoya. Rĩu ndĩrenda ngũnengere we ũthome. Na mũndũ wothe wĩna haro na ithuĩ rĩ, athiĩ taũni, buku ya Gathoreki ĩtagwo bookshop ya Gathoreki, etie gabuku gaka. Nĩ rwĩmbo namba 38 kĩoro-inĩ. Ndĩkũina marũinaga rwĩmbo rũu namba 38. Baba mũtheru arotũra, nĩtũinĩre ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ, niwe ithe witũ na wa andũ othe, mũtongoria njamba wa kĩrĩra gitũ, mũrĩithi wa ma baba mũtheru. Ugai na hinya na gĩtĩo ma baba mũtheru witũ arotũra. Atũraga Roma, mũnene wa arekio na agatoreki ama handũ marũma, nĩtũmũhoere aiguo nĩ kĩrĩndĩ, kĩrĩra gĩtonye narua mĩtũkĩ. Rĩu gwĩciria na gĩtĩo ma baba mũtheru witũ arotũra. Rĩu rĩtwa rĩrĩ rĩ, twamba kũrĩruta haha rĩa twĩka atĩrĩrĩ, baba mũtheru witũ arotũra na atũraga Roma. Nĩ sawa? Nĩguo. Gwĩkĩrwo tuongerera. Yandĩkĩtwo ũguo. Nĩguo. Rĩu rĩtwa rĩrĩ baba mũtheru rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 23 mũhari wa 9 ta thoma. Mathayo Mathayo 23 mũhari wa 9. 23 mũhari wa 9. Rauga atĩrĩrĩ, ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ, nĩgũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu o ũrĩa wĩ igũrũ. Ningĩ mũtikanetwo atongoria, nĩgũkorwo ũmwe nĩwe mũtongoria wanyu nĩwe Kristo. Rĩu rĩ, ũndũ wa mbere nĩ twatuĩka tũtikanakorwo na baba witũ wa kĩroho. Nĩguo tũrauga atĩ baba mũtheru witũ ũrotũra, nĩ tũinire ithuothe Kristo wa gũkũ thĩ. Nĩguo. Rĩu rĩtwa Kristo wa gũkũ thĩ rĩ, nĩo ndĩrenda tũhũthĩre. Nĩguo. Ũyũ Kristo wa gũkũ thĩ nĩ mũigĩte. Ndiũĩ. Kũringana
na rĩandĩko rĩrĩ riugire atiriri rĩandĩko rĩrĩa tuthomire koguo 16 mweri wa 13 yugire ndamathia nyamu nabii wa maheni nyamu ĩno rĩ niwe naramaka thĩ rĩu ngauga atiriri no ũngĩregana na niĩ thaa ici atĩ Kristo ũyũ wa gũkũ thĩ ũretwo baba mũtheru tiwe mwenyekiti wa thĩ ng'ima rĩu wagũikia mahiga maingĩ no the real sense ni akwamba ni ati niĩ ndajenga hoja ati munyama anawakilisha mfalme mwenye anatawala dunia mzima. Nikachukua kitabu hiki sasa kikasemekana yule ambaye anaitwa Baba Mtakatifu anaitwa Kristo wa hapa duniani. Koguo Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ ahũthagĩra Kristo wa ma. Nake Ngai wa gũkũ thĩ ahũthagĩra Kristo wa maheni. Na niwe munyama. Wanyita? Uyo munyama nake rĩ akahũthĩra nabii wa maheni. Uyo nabii wa maheni rĩ ni Marekani. Ni Marekani kivipi? Ni Marekani kivipi sasa? Rĩu nĩgetha tũmenye ni Marekani kivipi rĩ tũtikwarĩria ũhoro wa Marekani gũthiĩ kũhũra Irani. Turarĩria dini ya Marekani. Nikionaga Marekani in God we trust. Yani ni nchi ya Kikristo. Nikiraigua mundu gwitwo ngina mundu gwitwo Trump akiuga Marekani ni nchi ya Kikristo. No uraigua akiuga. Rĩu haha ndũgecira uguo bure. Hau akihingia unabii uria Ngai arutire. Ati munyama arawakilisha Europe na kanitha yake. Kanitha ya Rũraya ni Gathoreki. Rome. Rũraya. Tondu ile zile inchi 7 ni Gathoreki. Kanitha wa Marekani ni Uprotestanti. Uthikiririe vizuri tondu ngoma arahũthĩra njĩra ici tu igĩrĩ tu. Akũhũthĩra Gathoreki na Uprotestanti gũtwara andũ othe jikoni. Kivipi? Rĩu thikiriria. Nĩtũcoke Danieli 7 mũhari wa 25. Twerirwo atirĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ akagarũra ciathĩ na agarũre watho na andũ nĩ magekĩrwo moko-inĩ make ihinda na mahinda merĩ na nuthu ihinda. Nĩ sawa? Rĩu ũyũ ũragarũra watho rĩ ti Marekani. Aca. Ũrĩa ũragarũra watho nĩ kanitha ka Rũraya. Na nĩ ngoma arahũthĩra. No ũrĩa ũrakorwo mwenyekiti wa kanitha kau niwe ũgũkorwo mwenyekiti wa thĩ ng'ima. Koguo ũgũkorwo na itĩ cigana? Igĩrĩ. Agũkorwo na gĩtĩ kĩa dini na akorwo na gĩtĩ gĩa siasa. Wanyita? Koguo bunduki silaha yothe ĩrĩa nyitagwo ũguo nĩ mũndũ silaha ĩ moko-inĩ make. Angiuga thaa ici Ruto ndakũrara gĩtĩ-inĩ kĩu ndangĩrara. Angiuga niendeni Ruto mumurete angĩgĩrwo thaa icio hapo uyu na berekwe. Rĩu ende ahũthĩra tondu we rĩu ehithĩte haha areita Jesu. Areita Jesu. Jesu nĩ agũgĩthinyita bunduki. Ndĩra ukiuga amani. Ye arathiũrũrũka akiugaga amani. No mwena ũngĩ arahũthĩra ũyũ. Arahũthĩra Marekani. Rĩu erĩ manyitana. Biblia iwaga inchi nyingi zitapinduliwa. Inchi nyingi zitapinduliwa. Koguo tukĩarĩria ũhoro wa Marekani kũhũra Irani kana kũhũra Urusi kana kũhũra kũrĩa marĩ gũthiĩ kũhũra nĩ kũheo rũtha ahetwo rũtha nĩ munyama wa mbere. Rĩu mekũnyitana munyama wa mbere ahetwo rũtha nĩ Saitani. Rĩu ekũnyitana nao erĩ gũtirĩ agĩkwĩra we ni hivyo
ndugecire marekani kwira ona niko mahurumira niko maiguira tha kana kugukorwo mena mibango yao ira magibangite gutwara kaundu pole pole mangiuga we hinya uria menaguo andu aya eri gutire mundu withi ungihota kuhurana nao mundu uria goka kweheria andu aya ni Jesu peke yake no ungihota kumeheria okay gutire mundu ungi ukahota kweheria thamaki cigiri no Jesu peke yake ni Jesu peke yake ukakumeheria no ni ndirenda kugaria uhoro na haro ya Irani kana uhoro wake ndenda kwaheriria uhoro wa maundu ma kiroho maraingirira ate maundu ma kiroho uyu uri niwo uragarura watho watho uria agarura ri aragarura watho wa ibada na mafundithio mothe ma Ngai akarehe make arehe make akahe aya nao ri makajia kuhufundithia andu no anyita undu kamukora crusade agithia andu kuhunjia uyu ndukamukora uyu ri mukoraga ena cukuru nene ena thibitari nene ena ki ni mutajiri ena mbia nyingi muno nikirona kanitha wa Ruraya kanitha ucio twagweta handi gucokera ringi niguo kanitha mutongu thiini wa thi mathukuru mothe maingi ni mao thibitari nyingi ni ciao no wanyita no thiini wa maundu ma kiroho Protestant mafundithagia mafundithio make na niguthibitisha sai tiro ucio nginya mari ithu tuthomaga riu nginya mari inyu muthomaga nginya Korino nginya Korino no ukori wa Korino aria me mathanini no korwo kwe mukorino wothe ati metikitie thabato ya kana muthenya wa ibada wa Jumapili wamenda riu kira ngukwira ni atiriri tamba uthikiririe mafundithio meho maingi no tutari turakinya hahe mafundithio ri kana tucoke hari ithabu-ini gwikira ithabu utari waigua ithabu ri ndungirika tu ni tondu ndwathoma Danieli 7:25 he mabuku matwaranaga he ibuku ria Danieli na ibuku ria kuguririo Danieli onire nyamu cigana nake mundu gwitwo Johana arona munyamo umwe nyamu imwe ina maundu mothe ma nyamu iria inya ndakiuga ati hana ngari ena maguru ma nduba ena kiongo kia simba na ena he 10 koguo nyamu iria ciothe cionetwo ni Danieli ri nicio Johana roka agaciona cie umwe cinyitanite uguo ciothe ni umwe no Danieli utete cie inya niguo koguo Johana ona thirikari imwe ina maundu mothe ma thirikari iria inya Danieli onete niguo no amba kunyita hau uguo haya riu Danieli ri arona nyamu inya uyo oka kone emwe na kone nwe ngira huthirwo nino no Danieli ndaonete yo Danieli ndonete munabii uyo ndonete munabii wa maheni wionete ayana no Danieli ni okanire watiriri nyamu ino ri ikuhuthira uyu uratwika auma ya githuri waga ametoka katika inchi riu ni Johana wonio wa kuguririo ni twamba kunyitana Johana ri riu wonio ri tathoma kuguririo 13 muhari wa 15 ndio gwikira mathabu no we karamu ndikane gutunengera karamu tureka ha mathabu ha sai kuguririo 13 kuguririo 13 muhari wa 5 nayo ikiheo kanua karagia maundu ma muigerero ona irumi cia kuruma Ngai na ikiheo rutha yathanage mieri 42 bas uriera gwikira ithabu wone Biblia uria yaragia maundu na tiati kuri handu Johana monanire na Danieli Johana hindi ria aronio maundu macio ri Danieli akuite tene miaka mingi riu urenda kunjira ati muni oka kundehera Korani aje kunjira ati riu ati tuje kuhanania Korani na Biblia na Biblia iraria maundu mara make sense tutiga wone riu andika atiriri Danieli 7:25 tuonire ki tuonire ihinda rimwe na meri na mahinda meri na nuthu ihinda koguo tukwandika ihinda mahinda meri na nuthu ihinda niguo ni sawa ajiririe yo andika uguo ri twina ihinda rimwe andika tugithweri ni ikuri hakuya wakati nusu wakati wakati nyakati mbili na nusu wakati nusu wakati
Haya uyu nake gwa mahinda auga thiko auga ki mieri 42 riu andika mieri 42 hau hau kianda riu 42 months mieri 42 sawa haya riu tuthie riri nituthie ibuku ria riri nituthie kuguririo 12 mwari wa gatandatu irauga atiriri nake mundu wanja akiura agithie weru-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai ati onjoragirwo kuo matuku ngiri ya 260 ndukiandike yo ngiri imwe na 260 riu tubataire maundu mau mothe maerawane tondu andu acio eri mararutwo na urathi uyu umwe riu twaerewa mieri 42 na twerewe thiku 1260 ni tukuhota kumenya ihinda nuthu ihinda ihinda mahinda meri na nuthu ihinda niki okay riu tukwanjia kuga atia mieri umwe ri twagirire kuutara atia tondu thaa ici ri kwina mweri wina thiku 28 kwina mweri wina thiku 31 kwina mweri wa thiku 30 Ngai ndari na mieri teyo turamba gwika mathabu ma Ngai mweri wa Ngai ri wina thiku cigana okay niguo tumenye ri mweri wa Ngai na thiku cigana ri ta thomera ibuku ria kiambiriria mugwanja muhari wa 11 no menye ni mathabu tureka ikauga atiriri na riri hindi ria Nuhu akinyitie miaka 600 o muthenya wa 17 wa mweri wa keri wa mwaka ucio muthenya oro ucio ri niguo matherukiro mothe ma mai ma kuria kuriku muno matothokire twambiririe hau mbura yambiria kwambia kura mweri 17 mweri wa keri nitiguo tukiandike 17 mweri 17 mwezi wa pili si ndio haya riu nituthome Mwanzo 8 muhari wa gatatu 8 muhari wa gatatu namo mai makirumaniria gucoka na thutha o makieheraga thi na riri matuku mathira 150 igwandika matuku 5 days itigo 105 days athoma mwari wa kana naguo muthenya wa 17 wa mweri wa mugwanja igwandika hau 17th of mweri wa mugwanja twero atiriri mai mauri ni maikara thiku 150 105 kana hero atia thoma vizuri namo mai gucoka na thutha makihera thi na riri matuku mathira 150 ni 150 kogo tuona thiku ni 150 ni thiku 150 niguo no mai majiria ku mweri wa keri mweri 17 niguo mathira mweri wa mugwanja mweri 17 niguo kogo mweri 17 ni 17 ora ni mweri wa keri na mweri mugwanja kogo kuma mweri wa keri ngina mweri wa mugwanja ri ni mieri igana mieri 5 andu kiandike mieri 5 ni mieri 5 niguo iyo mieri 5 ri twero mieri 5 ina thiku 150 kogo tura divide 150 by 5 ni 30 kogo mweri wa Ngai gutire mweri wa gutire thiku 28 gutire thiku 31 kwina thiku 30 okay ntwamba kwera wana kogo turatara thiku 30 he mweri ndukio ici 42 twero ni mieri 42 42 ri na mweri umwe na thiku cigana 42 times 30 kaundu kuona 1260 ira ujurie 42 times 30 ni weno kogo kuga 1260
1260 ri ni mieri 42 koguo uyu angiuga 42 mieri 42 ri no yauge thikũ 100,000 na magana merĩ ma 60 ri andũ acio maria kĩndũ kimwe rĩu ũrĩa tũtigĩtie nĩ ũrĩa wa wakati niguo na nyakati mbili na nusu wakati rĩu wakati nĩ mwaka okay nyakati mbili nĩ mĩaka ĩrĩ na nusu wakati nĩ nuthu mwaka okay rĩu mwaka ũmwe ri ũkoragwo na thikũ cigana mwaka ũmwe mauga ũkoragwo na 365 tigana ũhoro wao twakiona mweri-inĩ wa 12 times 30 ĩgũka 360 360 niguo handũ kĩongerere 360 ingĩ igĩrĩ icio nĩ 720 plus 180 ĩtiguo 180 yokeragwo nuthu twamba kuona nĩ wakati wakati nĩ mwaka ũmwe nĩ 360 mĩaka ĩngĩ ĩrĩ haya mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ri nĩ 360 maita merĩ but 0 plus 1 that is 10 plus 360 about ige wakati umwe ri nĩ 360 nusu wakati ri nĩ mĩaka ĩrĩ wakati nyakati mbili nĩ mĩaka ĩrĩ divide by 2 waki 180 ĩtiguo 180 haya uguo nĩ 360 times 3 si ni miaka 3 inakuja ngapi tufanye na plus 180 18 10 ĩtiguo yani no tweke ona na calculator plus 180 16 kada 1 ciroka 1260 tondu ni 360 mudo ukunda 360 plus 360 that is 0 12 kada 1 10 20 plus 360 egi 0 8 no datara wega nteke atiriri proga atiriri auga o wakati niguo wakati ni 360 riu andika 360 hau times 3 ka 1080 ri ongerere wengi ongerera 180 ciroka 1260 riu iria koguo mau ni mathabu mamwe koguo ino miaka ino ni miaka oya heana wakati ihinda rimwe mahinda meri na nuthu ihinda uri ungiaheana mieri 42 no yo ngeuga uyu wa mbere uga Daniel uga atiriri ihinda nuthu ihinda mahinda meri na nuthu ihinda niguo uyu nake kuguriria uga mieri 42 ino ngeuga thikũ 1260 ni ciaerewana niguo ni ciaerewana niguo riu thikũ ici ri itirakorwo riu cie thikũ tondu ungithoma thiini wa Ezekieli ri ungithoma thiini wa Ezekieli Ezekieli 4 muhari wa 6 Ezekieli 4 muhari wa 6 Ezekieli 4 muhari wa 6 rauga atiriri na ningi wahingia matuko macio ukome mwena waku wa urio ukuwe waganu na nyumba ya Juda matuko 40 ningi muthenya o muthenya utuike ta ari mwaka umwe koguo muthenya umwe urarugamirira mwaka koguo ni miaka igana ino ri ino ni thitira ni mithenya 1260 uramikira handu hetuike muthenya ugatuika mwaka koguo ni miaka 1,000 na magana merĩ ma 60 niguo andu maratecwo thiini wa utawala wa Kiroma iretwo pagan Rome pagan Rome sasa tukiuka twethe ngina hiria mambiririe wika mateso macio ngina riria mokire gutiga iroka ikagwira mwaka wa 1798 riria matigire riu tweka mathabu macio miaka iyo niguo miaka iyo 1,260 mathire andu niguo maratecwo riu hindi iyo niyo iretwo gitagwo kibindi kia zama za giza
Leo zama za giza yori Biblia yothe kieherio giza yote ikaingia. Nĩ harĩa gũtuĩkaga Biblia yeherio. Ni kata kĩbindi gĩkĩ. Kĩbindi gĩkĩ ũngĩendire gũthi kũunjĩria mũndũ no ũrutire karatathi ũguo ikie mũhuko ũgabundithie. Ndũngĩthi na Biblia o kĩbindi kĩu. Kĩbindi kĩu gĩoka rĩu hĩndĩ kĩbindi gĩoka mĩaka 1260 nĩ kuma Malaki to Matthew. Ta njĩra kĩbindi kĩu gĩothe maheni matheri nĩmo maratawa. Biblia nĩ hithe. Na andũ arĩa maranyita Biblia ũũ arĩa andũ ama maethagwo tasowara. Rĩu mathiaga kwĩhitha makenja mandaki magetha mandaki magehitha kũu thĩinĩ. Ngina mathomithagĩria ciana ciakwa kũu kwĩ mandaki mau. Nĩ kĩbindi kĩa mateso moru mũno. Nikirauga atiri watu watatiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Riu ni Roma weka uguo. Kata Roma weka uguo. Riu Roma eka uguo kihinda giki giothe ithi gutia kiingira giza. Ko ni thabatu ni magarura mafundithio maingi tu ubatithio. Mafundithio maingi riu maria mamagarurire kihinda kiu. Riu mamagarura kihinda kiu riu ni gwakinya handu riu kanitha ũrĩa watigwo nĩ wa Roma. Na andũ arĩa matũraga mathamakaga nĩ marĩ atawara makĩingĩra kanitha ũcio. A Constantine. A Constantine ithu matĩyũka mauma kũrĩa ũpagani moka. Kũu kũrĩ ũpagani thĩ matĩakĩhoyaga miungu ya wapagani, ibada za wapagani. Mokire tu magĩcibatithia tũmarĩtwa. Ti atĩ nĩmacitigire. Magĩũka magĩcibatithia tũmarĩtwa makĩrehe kũndũ kũrĩkũ. Ndugu gĩkorwo nĩ ũkristo wa gĩpagani. Ndugu Kristo wa gĩpagani ũraendelea thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo gwĩ kanitha ũngĩ. Gũtirĩ kanitha ũngĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha wa Roma peke yake. Na nĩ gũgũtigĩra ibuku rĩngĩ rĩa rĩu ũthiĩ ũthome maũndũ macio mothe me hau. Nĩ ibuku rĩa history. Rĩtagwo World History. Nĩ gũgũtigĩra rĩu narĩo ũthiĩ ũthome tondũ wenda nĩ mũthomi. Rĩu kĩhinda gĩkĩ nĩ kwaingĩra giza. Kanitha nĩ warega andũ maithomere Biblia. Mũndũ ũrabatara gwĩthomera Biblia no akorwo padre kana akorwo bishop niwe tu wĩtĩkĩrĩtio kũnyita Biblia. Andũ aya othe magĩtũra mahenetio nĩguo guoka rĩu kwagĩa na kĩbindi kĩa andũ macomoka ũguo mathoma Biblia manjia kũregana. Ndikio gĩtwo kĩbindi kĩa William Miller. Akina William Miller manjia kũregana na gathore nao makĩanjia gũtecwo. Kũragwo gũcinwo na kũ nĩ gwagĩkinyire handũ magĩprotesti kabisa. Makĩregana na mabundithio ma gathoreki. Rĩu maregana na gathoreki mateyũka Protestant. Maretwo Protestant nĩkĩ? Nĩ ma protest nĩ maregana na mabundithio ma gathoreki. Mauga ha nĩ maheni. Korwo kwĩ mũndũ wĩ thĩ ĩno araregana na ani ati wa Protestant tiko protest ma protest gathoreki aniambie sai. Hiyo ni ukweli mpiwa. No rĩu tondũ nĩ ma protest ti kuga atĩ Ngai atĩ rĩu nĩ amarehera nuru yote. Ngai nĩ anjĩria process ya kũhonokia andũ ake. Nĩ ambĩrĩria kũmera haha hena maheni. Okĩra tũreka thaa ici nawe haha. Nĩ anjĩria kũmera nĩ maheni. Nĩ matia protest. Rĩrĩa mwa protest nĩ kwanjĩrĩirie. Rĩu andũ akĩrawĩra umĩrĩre matekinya kahinda nĩ makua. Nĩ mehera. Rĩu protestant nĩ ũndũ wakĩendelea kuongerereka. Ũyũ akĩmenya niĩ ndingĩmũbuata. Ndikũmũbuata. Ithuĩ ti kanitha ka Ulaya. Ithuĩ gatirabatara aya tondũ mauma haha. Akĩmenya ndikũtira ngĩmũbuata atĩ tũpambane. Akiuga ngũmwetha na cukuru. Nitawapea elimu yenye mtarudi tu. Kumania na hau gũkĩanjia kwethwo macira ma mathukuru wewe ma gũthoma theology. Ũyũ wagethwa ahingũra theology akĩhingũra arĩ we akĩmenya niĩ ndoya hunji yao ndĩmabundithia hunji yao ngũmacokia o gũkũ tondũ ngũmabundithia maũndũ marĩa nĩ waje kwera haraka ngũmabundithia mafundithio marĩa makũragĩra no mo ngũmacokia kũrĩ mo. Leo mwaka wa 325 AD nĩ magĩtirwo mapadre na kĩ mukutano ũgĩthondekwo makĩgarũra thabatũ makĩrehe thabatũ ya Jumapili. Marehe thabatũ ya Jumapili baadaye magĩũka makĩrehe Ngai wa ũrĩa wa njua ũrĩa wa wapagani
mamurehe mayoka makiuga etagwo Mungu Baba, etagwo Mungu Mwana, etagwo Mungu Roho. Nuona maundu maya meri tigana to maundu tungi ati anga Christmas anga ki maundu maya meri Thabatũ na Ngai wa maheni ri agitikirika thini wa Protestant. Etikirika thini wa Protestant ri riu aya magituika ni a Protestant no gutiri kindu mararegana na gia Gathoreki. No anyita na thaa ici tukiaria nawe Protestant mamwabudu Ngai wa utatu. Protestant muthenya wao wa Thabatũ ni Sunday. No gwe makoje kukuhe maelezo mingi, unajua ikaenda ikateremka, hiyo ni maelezo. Hizo mithenya ni hana ine gutiri muthenya uri ungi musijui siku ni siku hizo riu tu hizo iciragwo mundu uria urakwo no nginya ikie thari. Actually riu mundu uria ungitua kwaria horo wa Thabatũ ya Saturday we ni wona wina kiria wina gathina riu we ura ndureke ngwire kiria guguthi na mbere. Nona haro eno urona eno ndugecire ni haro tu brother. Ino ya Amerika na kiria ino ya Amerika na Irani tete ni haro guo tureciria ni kindu gibange niki kurathi na mbere ta ndariria thini wa mundu uyu ri ungwirire ri ru nyamu kana mundu nyamu idakihuthira Marekani niki arabatara gwika, arabatara thino amutaware na sheria yake. Okay. Koguo kiria gwika ri ni ahakikishe niki kingituma mumuthikiririe. Okay. Riu arambiririe kaharo gaka gaku gatiriri ni tuhure Irani. No riu thaici marahura Irani ri ndugariganirwo ati kwina Urusi nayo mena thina nayo. Okay. Ndukariganirwo Urusi ino ri ino rata na andu a South Korea nini, kuna tuinchi tu tumejivanga kwa vita. Na riu ri tondu marahura uyu ugifuatirira harera matarauga mukono kuhurwo kwa Irani na kuri aria marauga mukono ni gwitigira Marekani. No anyita riu aya ni maguka ni makuugana o thaa ici tondu Marekani ndiramatiga ona yahura Irani no iri hura ungi na ihure ungi na riu mahurwo uguo ri ndwina ona no magukiugana tondu na makiri na silaha. Kiria giguka kumira ni kindu gitagwo Third World War. Igukorwo haro ya thi o thaa ici riu guguthiete ni akira twerekeire haya ura twerekeire ha twerekeire ndarikio ngwire kaundu no ni nyonaga ukiendia migunda korwo wina mugunda wina guo handu ri thi wake wakire ciana ciaku uthi wenje korwo ni ta irima wanje gwicira uri ukurima indo ciaku hau tondu uriuma barabara eno uthi ugethe mutu wa kugura ndukona kiundu kiria kiroka haha ri kiundu kiria kina haha kiroka ri ndugutigwo ko wate vita ya budugio ego ni haro ya manukiria makobora bururu urechire no niki mugukona nkia kumane na hede yo niki iguka ni magutai. Kuna siku twathirukire na ngari tugiethaga maguta tunywe maguta twina ngari makiaga no twathie petrol station gutene maguta na uri kuririkana niguo iyo riu kabica kauta koe niko karoka na gatiguka ka maguta gagoka kila kindu tondu wa mbere umenye nginya mabururi macio no ithe to mekaga ati ina maguta matiumaga na kiria ndio maguta maga ni meka ati ndakwira gukugia na kiundu kiria kira maretha ri maretha kindu gya yani kuagusha uchumi wa thi. Uchumi wa thi wambe ukorwo wi muthiru barabara koguo uyu ri aretu atia Kristo wa guku thi sawa sawa riu uyu Kristo wa guku thi ri nduri hindu kamuona na bunduki we arauga tu amani no manyita no ni ahuthira ugu giciri riu uyu niwe arita mukutano wa gwetha nini kitaokoa dunia. Uraigwa kindu gitagwo sad climate change uraigwa kindu ta kiu dunia iretuika
ndirihota gucokia uchumi wayo matangiruta wira mathaa 24 thikũ ithathatũ na igukorwo ĩ sheria ya thĩ ng'ima. Riu no nginya dunia haro igukinya ni maguturicana ethire. Riu yathira ri thitu gukiokoa dunia na uchumi yake ni to nginya maikorwo no moja wa mataifa magikare thĩ makione makohonokia dunia atia ma tondu uchumi wothe ni wagithukio ni haro. No nginya methe suruhisho mauge turaruta wira thikũ ithathatũ 24 hours. Kwa hivyo ni nini? Tupige kura. Siku moja tu ndio tutakuwa tunapoteza. Ile siku itaanguka ni Saturday ndio itapita. Kwa hivyo Saturday ikipita itakuja kupitishwa ikiwa kama sheria ya dunia. Riu akorwo we ni urariria te horo wa thabato yaku sijui ya Jumamothi ni ima uachane na neno lolote la serikali. Ukae kivyako. Tondu gutiri undu wothe urikikaga thabato. Au urikikaga Saturday. Saturday guthondekerwo sheria yayo utari wona ona ingitangi utanie kweretha. No anyita kuri sheria maguthondeka cia gukandamiza paka wende haba. Riu aria makaregana na sheria iyo mateso maria makahetukira ndoru wa mona. No ni kahinda kanini. Jesu acoke. Ai, kayo undu uyu kuhiriirie atia? We na nikio gwendaga kabisa kau. Gwendaga guonia atiriri. Thini wa thana muri. Ndikiri na kiongo. Kiongo ithe kini ni uthamaki wa Babyloni. Ithe ndwagithirire. Githurire. Ithe ti uthamaki wa keri. Ithe ndwagithirire. Ndari. Ithe ti uthamaki ungi. Ithe ndwagithirire. Haha maguru ri twi hariu. Ithe tutikiri haha. Kuringana na urathi. Riu ekoro tumete guku guothe tugakinya haha ri. Ureterera tuikare thi no tugika atia ringi. Bebe ora tutire nituhitukite nginya nuthu. Twi haha muico haha niho turi. Twi haha. Yani thini wa tha ya Ngai ri. Tha ya Ngai ri. Kamuti karia kagirire gukira oguo ithire ri niko ke hau muico. Okay. Na nikio uga muhindi o mukona muigue thi kwina haro na matetezi ya vita mujue niko karibu. Mutakapoona manabii wa uongo mujue niko karibu. Mutakapoona njaa mujue niko karibu. Ni nini ujaona? Ugo bare no niguthi na mbere. Igukiendelea. Igukiendelea. Nuona mundu gwitwo reke guonie kindu kiaho. Mundu ngiurio America niki maroria ukiuga niki? Nidakwira atiriri. Marekani ri ni mutu wa mukono wa Ulaya. Na ndakwirite kuhusu Jesuit. Marugamagia mundu makamuhuthira we. Ona Osama bin Laden waliweka wao. Yani wakiweka wanaweka na wanatengeneza kile watakachofanya. Hawatengenezi saa hii. Mathondekaga tene. Riu kindu kile mathondekete ngina kiu kia Iran mathondekire tene. Riu ni hindi marakwa gukurikia mission yao. Nona na kindu giki mauka mathondeke gukurehe undu munene muno. Kwa mfano we kuma Urusi ri haha kiandora ikuruka hetagwo ate? Urusi ni bururi uriku na kiria Russia. We kuma Russia ri nguria tiriri thini aya maratuika kandu ni marauma Kenya magatwarwo magatuike jeshi Russia ri mageraga aria no gukategera ukarathi Russia hau kienda wa Russia ri hena kindu gitagwo Uturuki nayo ni kufina itagwo Turkey Turkey itagwo Turkey ino Russia ri ina to sorry thini wa NATO sema no Russia ndiri NATO. Okay. Na nikio Russia ingiungana na iraungana na Irani ikaungana na Korea tondu icio ciothe ikiri NATO. No ino ya hakianda ri ni Turkey. Ino ya hakianda wa Russia. Koguo Turkey ri ĩ NATO. Okay. No anyita. Leo kuhutia Turkey. Turkey ehutio. Turkey ahutio ni ukamenya NATO niki. Na no menya Russia no akumuhutia. Russia arikia kuhura na Ukraine. Ago ikuruka haha kianda he Turkey.
mibango yao ya mabangite riu marike kuhuti ni maundu ndirageria kurora haha no gerie riu mau ni maundu ma 1949 purpose. It is a military alliance formed collective defenses. It includes countries from Europe and North United States, United Kingdom, France, Germany, Canada. Okay. 1, 2, 3, 4. Riu ri riria NATO riria isi Russia na manaungana ria mari muhutia Uturuki mahutie Taki magakorwo mahutĩtie Umoja wa Mataifa magakorwo mahutĩtie NATO NATO yatuĩka riu nĩ haro igakorwo ti haro ya Marekani nĩ haro ya NATO na tũbũrũri tũu tũngĩ wa boma tũu na kũkianda tũtaingĩrĩte NATO we nĩ ũrĩgĩtũthoma baadaye icio citajiugite na NATO riu tweha twita Kenya turi ona to ine ithu turi NATO na kiro na mundu gwitwo Ruto aratumika ukoina ni etwo Marekani ukora ni etwo naku tondu e kuu thiini wa NATO icio twi hau thiini wa NATO ithui okay guo thio twi safe gutire safe nitakuga ni turahusikana na twi thiini wa makusudio ya ngoma iyo nitakuga uguo okay riu endo we mundu wa Ngai riu nduri Russia no menye bado kwina keta riu Russia matire China India Kenya ndiri kuo ni kwandika matandikaga tondu riu ri Kenya ri niguo twika ndari NATO ri mundu gwitwo Ruto ri ni uramwona Marekani maikarite na mundu gwitwo Trump sidio zinaenda no amona agithie Europe agathia gwi Pope icio pia ciothe ciho ngenda guciona Ruto agithie Ulaya agatukana na Pope ukamwona kuma Ulaya ni athi Marekani nwanyita mundu gwitwo Pope ni akuma kwao no ke haha tetera ukatuo gusera hakuna kwena kiofisi kwena kisheria kia ofisi kiu kile kitu tutangemenya mara yetu kia vitu gani kwa Kenya inatumika tu okay ndio naona hapa Kenya hapa kuna ofisi ya mtu anaitwa Bill Gates Bill Gates ni kama kusema ni kama minister wa Vatican ni kama minister wa Vatican maana Vatican inatumia jesusi ya siri inaitwa Jesuit tuache hiyo vitu maana ni gumu na ni mzito hiyo inataka maneno ya watu wenye wamekorea sana niguo sasa ile kitu kila gwenda au kwenda ni atiriri thiini wa haro icio urona na kiri cirarikiriria mukondo wa mwisho wa Dar es Salaam riu riria urigua ni mahitukia Sandiro nona ndo riu ni thutha wa bara kurwo bara ni kurwo riu ni bara ya guthie no athini wa Marekani ri Marekani ni magukorwo makimihitukia tene kaira haro yerekeire niguo no matikahota kumitangatha ya dunia mzima ila tangazo ya dunia mzima kwi mkutano wa Umoja wa Mataifa ti Marekani no ona thaici ungithio zachi Marekani ni ajitie gutangatha Sunday tari public holiday sai okay thaici ni majitie no ni tondu ni mwanzo wa utugu takarora kama ikika ukakororeka uguo ni mwanzo wa utugu riu riria marikinya haha ni mekira Sandiro nona ndo yothe araigwa makiuga ati thabatu sisi sasa riria the ikatangathwo Sandiro ithiwe murango wa rehema ugakorwo muhinge gwitu aya ndu ajumabiri aya riu aturera makahana ta mararega acio ni hindi makahingurirwo riu kuri njira Ngai akahuthira kumatariria na kumera ria agakimera ria makwenda kuigua koguo murango kihingwo kuri andu wa Ngai aya andu a mataifa niguo makahingurwo murango wao wa kuhunjirio kahinda kanini naguo murango wao hingwo riu wahingwo niho Jesu akauma matuini aikuruka koguo tutithigitie anene Jesu guka na nikio ndira andu atiriri andu marariria ati horo wa one two term ri ni andu matathomete Biblia mundu wothe thomete Biblia thaici agirire gwiciria atiriri ni ngakorwo thiini wa thamaki wa gatano wa amani
tondu thamaki wiho ona korwo ni one time kana two time gutire wa amani ugahurwo bunduki mukiuga haki yetu pwa ukaenda kuzikwa haki yetu pwa unaenda kuzikwa tondu gutire hindi shaitani agikuhe haki wanyita koguo thĩinĩ wa Protestant rĩ anawakilisha nabii wa uongo wanyita kanitha ka Ulaya kana wakilisha munyama okay wina kiuria we ni no kimako no kimaka ndimo mako riu we shugucio ni cirajigira kihamu ni uthio nona he handu ndakwira thie wethe handu kamugunda wibange ndukarigane rũĩ ndukarigane ndukauge tu no vile watu wamezoea. Unajua kuna mtu aliambiagwa Jerusalem itamalizwa riu hana kata muguruki athiruruka akiugaga woi Jerusalem handu ole riu Jerusalem kweli kabisa ilikuwa inakuja kumalizwa, ilikuwa inakuja kupigwa na niwe kabisa ni aramena mutiume handu nake athiire okire kunini no hamwe nao nona koguo ithuĩ turahota kumenya maundu maya ari no marege andu atoro ya no marege no ningi tutikakirinanirio nao niguo tutikakirinanirio nao rĩu ati wakati mutakapoona Jerusalem imezingirwa mkibirie mlimani ici tauni itigaikarika ici tauni haria twerekeire itiraikarika no nginya andu a Ngai mathie o kou mugunda-ini nigetha ugathie hau ukaruta ngwaci yaku ugatharukiria ciana ikaria goko gwakorwo kwi maundu tari wona we ndunjire atiriri ona Tanzania hindi no mathuro meka uchaguzi wao ri tugitigane na Kenya ri tukeririe horo wa Tanzania ri hau thini wa Dar es Salaam hau ni haikarika no waumaga nja uri mundu waumaga undu kinjira wikare uguo mweri no gukuritoha uikarate mweri mugima na bubu ni shida uikarate wathi kwa duka-ini duka ndiri mutu duka ndiri ki ane mariu hau aria ri tukwenda turore horo cio wega mundu athiire handu muteithie ona uikaraga guku tauni ri ukoragwo ina handu na ha uthi urime tugwaci na tukiria no ndukamategemere ona thitima ndukamategemere wibange na ku wibange na maundu maku utaramategemea niguo tondu thitima icio no magacihoria kinya thimu ona ici thimu ici urona YouTube ici urona no magacihoria ciothe ukagerage wetha mundu angora mwethana na kuguta mpata wa wethanage na makinya ndwiru hiyo ni story kwa thaici ni story kule ndora matari makini hende ya Nuhu ri Nuhu era gwere andu ingirani thabina tondu gukura mbura na andu aria muthe magakorwo nja ya thabina ri no gukua magakua niguo riu urenda kunjira miaka igana rimwe ria 20 wiraga andu maingire thabina makaingira andu mugwanja ri urona andu ni maerawaga kweli tondu riu hende yo mbura ndeuraga kuma iguru gutionekete tone irauma na ku iguru unyefunyefu umaga thi no gutire mbura uraga kuma na iguru niguo riu eraga andu ni gukaura riu magarigwo ni vitu gani niguo yani ni kindu arona tagitangihotekeka ona tha icio guturauga ndugecire ni andu othe mangitikia makuga gitingihotekeka na moke na thiori ciao na moke na maundu mao no the real sense ni ya kwamba tumedhibitisha na Biblia kuna siku itadanganya niguo nikio rona thiini wa kuguriri 17 muhari wa 5 hau na 6 inya na 5 irauga nyamu iyo ri ikareirwo ni mutumia nyina wa maraya yani mama wa makahaba tuthomire nawe na nikio rona umuthi ni ngukite haha na mabuku me haha nguonie witheramu uria wahingũrirwo ni gathoreki okay witheramu ndotha icio ndo mareciria ati mundu areona muitheramu ageciria ati mugathoreki no witheramu ni ugathoreki na witheramu no Protestant
Kogo makundi ni hii mbili, kanisa ya Roma na kanisa la Marekani tu, dunia idanganyike. Isi we na ndirona comment ini cia ndio wa bare yo yake inaki ukona andu makiuga America nĩyo thĩna wa thĩ yothe, na nikio waigua irewa ikiaria yaragia ta joka. Imesema anaongea kama joka. Marekani inafananishwa na mwana kondoo, inaitwa nchi ya uzuri. Nchi ambayo watu wote wanataka kwenda, ni nchi mzuri watu wanataka kwenda. Lakini Marekani ikiongea inaongea kama shetani. No na magihitia marehe watho ucio wa kuga ati Sunday ituike holiday. Ndu hau nani no ngoro ndina ciuria nyingi muno. Ni marare bona wako na interest na hiyo siku hiyo thaici. Ni reke ngwire kieha maundu maana uguo brother niguo maundu maana uguo ndukona mafuku maya tumagurite na tukamathoma ukona tari muthako ni ati andu matirahenio kirafu, andu marahenio haria mareciria niho mathi guthathaia. Hau niho riu ngoma ikarite niho arama tariu nguria atiri tatiga guthomere kaundu kea kauga atiriri haya ina ni kana ugituthomere nigetha mundu akiuga ni ndakiongerera hau thathathiri au thathathiri mwena oyu haha iguru ha ajiriria hau. Tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huku juu mbinguni. Arugama hau kuringana hau noguo ifuku riu riugari iyo no ti Biblia riu ni ifuku ria kanitha no ti Biblia no riuga atiriri Maria ni mama yetu huko mbingu, mama yetu huko mbinguni. Halafu ni ukwendelea hau kianda thini wa Wagalatia 4 mwari wa 26 ri yugaga atiriri bali Yerusalemu wa juu ni muungwana naye ndiye mama yetu sisi. Kwa Biblia yuga mama yetu huko anaitwa Yerusalemu wa juu. Hiyo ifuku leuga no Maria ni Yerusalemu ya juu. Hilo unaona ifuku ile Afrika Biblia. Taendelea kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako kutakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo. Utakijira atiriri ugirwa atia ni ifuku tariu ati umuombe Maria, unamuomba akiwa wapi? Atakuwa pamoja nawe na kukulinda. Okay. Atakuombea atakuwa Yesu ndio wanasema hapo. Ndio ni maheni. Ni ndiguthoma. Anyway, ona tukiaragia kiria ri. Ndikwenda kwaria no riu ni no magiro ni andu othe. Ndikwenda kwaria maundu maingi. Tondu riu ri ni riu maureke maundu macio mume nawe. Tatu ndi host na ngiro magiro ni andu mithemba yothe. Na I'm a brand and I'm a brand ambassador. Ni kitu kiregira kuwa ona tukirekagia ri. Tatiga thome we ria ndikori haha thini wa Johana kenda muhari wa 20 muhari wa 20 na 21 na 22 irauga wazazi wake wakamjibu wakasema tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Aya aciari mari na mwana maciarite fiu kipofu. No Jesu ni amuhonirie mwana ucio wao. Riu mwana ucio wao ahonio ni Jesu ri. Viongozi ya dini yao ri. Matietikagia Jesu no ahonie. Riu maugaga atiriri ni kweli huyu mtu alikuwa kipofu? Riu makoria kijana ekoria atiri kweli ulikuwa kipofu?
ũngĩ akauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩrarĩ gĩtumumu no nĩ ndirona na kĩrĩa njũĩ Ngai ndaiguaga andũ ehia tondũ mendaga gũbinga Jesu. Rĩu mwari wa ũyũ wa twendi rauga aciari ake morio rĩ makiuga nĩ kweli mwana ũyũ arĩ kĩpofu no mwari wa twendi wanaegwa lakini sisi aonavyo sasa hatujui wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima atajisemea mwenyewe. Rĩu ngũria atĩrĩ tondũ nĩmakemenyaga ũrĩa ũmũhingũrire maitho nĩ Jesu rĩ nĩkĩ kĩratũma matikauge ni huyu muhingũrire. Unaona ikawa atĩrĩrĩ wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni atategwa na sinagogi. Rĩu andũ aingĩ rĩu nĩ a sinagogi tiafuasi ya Jesu ni a sinagogi. O ũguo ugire atĩ mũndũ no aigirwo haha ũkũrinũ atetera ũkino ũkira atetere Ngai rĩ andũ aingĩ thaa ici maratetera ũgathoreki USDA ũpefa no ithuĩ tũtikũhunjia mathehebu macio brother tũkũhunjia tuma arĩa magũĩtĩkĩra gũbuata marĩ nĩ tũgathi nao matu-inĩ tũgĩthiĩ no arĩa magũbuata ndini kaĩ magatigwo na ndini ciao ĩ Ngai agĩkũrathime. Amen amen. Ni ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ tũbuate Biblia tondũ ndigwĩciria he ndini ĩtarĩ mwene nĩguo atirĩ gũtirĩ ndini ĩtarĩ mwene na andũ aingĩ rĩ rĩngĩ mũndũ athiĩ ahingũra ndini yake rĩ tondũ he ũndũ ũmwe itamenyaga nĩkĩ kĩngĩtũma nyume ndini ĩrĩa niĩ thomaga thiĩ ngahingũre ĩngĩ nĩ nduka yaku nĩguo ũguo ndathi ndahingũre ĩngĩ rĩ no nginya rĩu mũbuate maũndũ makwa nĩguo so what I'll do ona to ngĩthiĩ thondeke maũndũ makwa marĩa mũrĩ rũmagĩrĩra na noguo etagwo kanuni na rĩu ingĩkorwo ndĩna generation ya mbere ĩrũmĩrĩre maũndũ macio rĩ ta rĩu niĩ akorwo ndini ĩrĩa thomaga ciana ciakwa ngũcibundithia cirũmĩrĩre maũndũ ma ndini ĩyo na no mũbaba arũmagĩrĩra ũguo mwana wakwa goka kũiguithio nĩ mũndũ atĩ maũndũ macio ti mama ĩgakorwo ibara nĩ bara we ũngĩnjĩra ũguo na baba nĩwe wanyu nona kaũndũ ta kau no ũkore maũndũ marĩa rĩngĩ ndumagĩra thĩinĩ wa ndini ĩyo rĩ matiumĩte Biblia-inĩ no anyita ta rĩu na ithuĩ twĩta kũrinwo he mabuku tũhũthagĩra ma nyĩmbo ciĩtagwo nyĩmbo cia Roho Mũtheru na no nĩ ngĩcithikagĩrĩria na ngathikĩrĩria kana maandĩko nĩguo marauga ingĩthiĩ ngore rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu na ngore rũtiratwarana na Biblia rĩ rwĩmbo rũu nĩ ngũregana naruo because I'm not brainwashed nona na niĩ ndiohetwo nĩ ndini hakwa onani ta rĩu he nyĩmbo cigana ona ndanaigua rĩngĩ ciinagwo gwa kũrinwo makauga rĩu ona akorwo nĩ rũini rũo nĩ tũrabatara tũ revisit wega tũrore na njĩra njega nĩkĩ tondũ nduohetwo thĩinĩ wake wa ndini ĩyo no anyita ũguo na andũ aya ingĩmera atĩrĩrĩ arĩa matwĩroragĩra ndauga niĩ ndirĩ mwena wothe no anyita no andũ aya mwena tũmaerewe ta rĩu no wanjĩra nĩ kũrĩ andũ marakũhũragĩra thimũ magakwĩra niĩ ndiroĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ tũtiramũkemea tũtiramũhũra tũtiramũruma na tũtirahũra ndini o yothe tũrageria kũrora maandĩko tondũ wa rĩrĩ the reason why we are here nĩ to correct andũ arĩa morĩte na ngwĩciria thaa ici agĩkorwo hena andũ marabatara kũhunjĩrio ti arĩa matarĩ ahonoku nĩ andũ arĩa ahonoku arĩa me ndini arĩa me makanitha-inĩ matige kuoya tubuku tu mwakorire thĩinĩ wa makanitha macio mũtoĩ kũrĩa maumire na rĩngĩ nĩ mũndũ wahingũrire kanitha na interest ciake he video ndĩreroragĩra fulani ya kanitha wĩho mũnene mũno andũ momaga Kenya magathikwo kanitha ũcio ũkoragwo Uganda nona rĩu ni nderorera sarakasi iria ciĩkuo rĩ na mũndũ ũrĩa wĩ kanitha-inĩ ũcio ndũngĩmũiguithia ũndũ wothe oĩ kũu nĩkuo kĩ ndarora maũndũ macio rĩ ndarora atĩrĩ maũndũ maya nĩ hamaringaine na maandĩko he mũthuri ũngĩ wĩho mũthuri mũkũrũ mũno over 70 years he kanitha athomaga na kanitha ũcio athomaga rĩ kĩndũ gĩothe ahandĩte thĩinĩ wa mũgũnda wake rĩ
kina sticker yandikitwo muhunjia we nginya maembe mena sticker yandikitwo muhunjia ndungĩmũiguithia ũndũ wothe you see andũ acio rĩu rĩ mũndũ tocio na mũndũ wĩ njohi-inĩ nĩ ũrabatara kwamba nĩ ũcio ũrĩa wa njohi-inĩ hakuhĩ mũno kũigua tondũ no kũmwĩra ũhoro ũrĩa wĩ waga no rĩu ũrĩa athiũrũrĩtwo agathiũrũrũka nginya meciria na ndangĩenda kũigua ũhoro ta ũyũ rĩu acio nĩo mena tũbuku tũu mathomaga kanitha witũ andũ aitũ tigai wana tigai ũrimũ ĩtĩkĩra twĩna okay thutha wa maũndũ macio mothe rĩ twĩna kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtwĩraga ma na nĩ Biblia nĩ korwo tũtirĩ na Biblia atĩ o mũndũ aroka na mabuku make nĩ tũngĩriga gwatirĩrĩ nĩ ũratwĩra ma no Biblia nĩ aratwĩra ma tũngĩmenya na kĩ we have the Bible angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrabundithio kwanyu ndumanĩte na Biblia what are you doing there nina nĩngwenda mũthenya ũmwe njĩke topic nĩkĩ gĩatũmire njume kanitha wa SDA aya wale mo SDA ni ndarĩ wa full gospel ngĩthiĩ gospel outreach ndirarĩ wa SDA na thaici niĩ ndirĩ SDA ĩyo ya mũfumo na nĩngwenda mũthenya ũmwe ũrĩ tũrĩ kana weco haha ngũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire nyume ti mũthenya ũmwe the next topic ĩyo nĩyo ĩgakorwo i topic next nĩ sawa na ona niĩ ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ nĩ thiaga gĩthomaga ndĩna maũndũ maingĩ mũno thomete ndaca rĩrĩa tũikarĩte nawe haha ndikwenda kũmatangatha haha nĩgetha ndakwĩra niĩ ndĩ host nĩguo ndakwĩra host I'm also a brand ona na dry influence andũ aingĩ mũno so ndikwenda go influence for now data influencer okay mwena ũrĩa ndĩ tondũ ndĩ influencer ingĩtua kũ influencer nĩ go influence ikio ndehete mũndũ ta ndaca haha rĩrĩa ngakinya mwena wa kũhunjia rĩu nĩ ngakũhunjĩria but for now let us follow the Bible rĩu kĩrĩa ingĩ mũ influence nĩ kũmwĩra tũrũmĩrĩre Biblia angĩkorwo ũndũ ũrĩa mũreka thĩinĩ wa ndini yanyu umanĩte na ndini ĩyo yanyu rora kana nĩ ũratwarana na Biblia ndiũka nĩ mwanyita ũguo angĩkorwo kĩrĩa ũrerwo nĩ mũhunjia wanyu kiumanĩte na kũrĩ werĩ hau nĩ wagĩrĩirwo wĩcirie kerĩ because what I know ũngĩkaigua mũndũ wothe ũrakwĩra wĩke ũndũ umanĩte na kũrĩ we ũndũ ũcio taumanĩte na Biblia mũndũ ũcio hena hinya ũngĩ ũra mo influence nĩgetha auge ũguo ndiũka nĩ wanyita angĩkorwo ũra influence nĩ hinya wa Ngai ũkũrũmĩrĩra Biblia nĩguo tondũ Ngai ndangĩkũ influence hinya wa Ngai ndũngĩkũ influence na roho wa Ngai ũkorwo atĩ nĩ ũreka maũndũ maumĩte Biblia-inĩ no angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũraigua mũndũ agĩkwĩra ĩka ũndũ ũcio ndĩraumana na haha hena hinya ũngĩ ũramũtindĩka eke atĩa akwĩre wĩke maũndũ macio so you just be careful people we love you so much tuma na mwarimũ Ndaca na otoguo tugire if you have any argument me base na maandĩko na Biblia ithuĩ maũndũ maingĩ ona ti maũndũ maingĩ maũndũ marĩa mothe twaria haha rĩ tũkũmabecaga na maandĩko no na mwena ũrĩa ngwendaga tũthiĩ mũno mwena wa bara ya Ukraine kũigua kĩnjĩra twambe tũtige gũthiĩ mwena ũcio tũingĩre mwena-inĩ wa kĩroho nĩtiguo nĩgetha tũhote kũbase maũndũ maitũ na Biblia so tuge Ngai wa moya mũrathime mũno Ndaca Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa opportunity ĩyo ũretĩkĩra ũgoka gũkũ Karia nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno thiaga na nĩ umagaraga ũguo na ndũngĩmenya kĩrĩa kĩratũmire Ngai akũrehe gũkũ ndĩrakũrehe hĩndĩ ndagwethire for a whole year ndatũraga njethaga Ndaca ngathi ngarora namba yaku ngakũhũrĩra ndeingĩraga nĩ namba yaku ti hĩndĩ ndamĩsave ngeragwo nĩ andũ gũkũ Simon ndwethe mwarimũ Ndaca na ndiakuonire hĩndĩ ĩyo hĩndĩ twatũrana gũkũ Sahara no nona Ngai arakũherehire ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire hena gĩtũmi na Ngai wa moya kũrathime mũno no gĩthiĩ na mbere gũbundithia andũ ũguo nĩ ũgũkĩheana namba ya thimũ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe mũndũ ũngĩenda gũthoma makĩria angĩkorwo mwĩ handũ hihi no mwenda gũthomithio mũhũrĩre Ndaca nĩ agũka na mũthomithie maũndũ ma Biblia na inyuĩ mũrakĩigua mũrĩte so God bless you so much tunawapenda no njoke ngatho tondũ wa gũthikĩrĩria alafu ni handũ hothe ingĩtwo andũ marenda bundithio ũndũ kana mena ciũria marenda kũnjũria niĩ ndĩ tayari na madamu nĩ mũkutano wĩgaini na maũndũ ma Ngai no maũndũ ma siasa niĩ ndingĩũka na nĩ ndĩmwĩraga atĩ Ngai atwendagĩra maũndũ mega ũgima wa mwĩrĩ
ona thayo wa mĩciĩ itũ. Koguo Ngai aro mũrathima na muririkane ati aria marathi na mbere kugĩa na mathĩna ma pressure. Ngai nĩatwete njĩra ya guthondeka pressure, ugonjwa wa H pylori, magonjwa ya tumbo kama wale wako na vidonda vya tumbo. Kuna wale ambayo wako na hemorrhoid ama fibroid ile ya wamama na mambo mengine mengi ambao ukitaka tukusaidie we no uhurire thimu 0705 602 959. Ngai aro mũrathima na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Amen. Thank you so much. We love you so much na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you muno. Na mũkĩgũre mĩgũnda nĩ mũigua mwĩrwo mũgũre mĩgũnda. Tarũ nĩ ndĩramwĩrire ndĩna mĩgũnda ya ĩka ĩmwe na gũkũ mwena wa njĩra ya Loitoktok, from Emali to Loitoktok. Na mũgũnda ĩka ĩmwe tarũ ngĩkwenderia ciringi 500,000 akĩrĩ gũkũhendera kũhe nawe ndũgore twĩka twĩrĩ hau atĩ ona kũngĩkeha nĩ ũkona handũ ha gũteng'era. Ndĩna mĩgũnda ĩyo ya kĩrĩa ya njĩra ya Loitoktok ĩka ĩmwe nĩ 500,000 na wakenda kũrĩho kahora tũtimũteng'eragia tũmwĩraga wĩigire deposit ya 100,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 na installment plan iroka 550. Tuhore na namba eno 0715 99 9909 kana 0724 33 3313. Gurage yo niyo namba yakwa. Wikorwo wi kunene wi America wi diaspora, you just call me. Ni ni kurorera maundu macio mothe na I've been doing that for the past 5 years na tutire twagiana na customers citu na hanini. So God bless you so much. Tunawapenda, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni yarami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungĩũria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno. Ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga maceleb, ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment cirihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uguo ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest. Ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara. Ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihũire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku, wenda kunyua kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici ciina ready title deed. Uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hura namba ya thimu 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area. Na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene.
uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikon wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi niriri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indire ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.